Paulo koro kiharĩria kare give me space. Narukuma ni anadhaisi ni moko herutha charia githungu niguo. Ni moko herutha. Erocio give me space yo. Ni githungu hii. Haya, pasie kwa mutire gwa kamwere give me some space please. Don't get your give me some space please. I want to dance to my Lord. Because I want uji. Tuende kazi DJ Dibu. Toro karibu. Karibu sana shege. Tupiga makofi. Makofi, makofi, makofi. Kila mtu sema natuira tana waerikana. Kweo ya nairomo lego wadaida. Dosia kwa senyona Yesi kadoya Ayoro kagira Ruka kila mwana twende sasa Igeri ganero Goroge Kugane wena Imanueli wakari Eudiri kanete Ekioni gasoka Kugane wena Magaida namare Dana baida Timu ya kare iende kare sasa Timu ya kare iende kare DJ Niki. Mundu wako confuse DJ hau. Na boru kami hau DJ. Ha autoro kami tio guori. Mwenega uko ni twega ikire. Timu ya kale gira ikare. Nime huyo na nime hana. Nime hana. Ya. Tiara hale tori na gospel ni geina karuibo kamwe tu juge kawasubu kaire tu Nairobi ni geina. Tigana hale mane geina. No geina kariku. Ai tu Nairobi no tutikuina thais. Ora tigana hale tori na gospel geina ni wanyonera mwi no ni hale tori na. Kaudu kau. Asiari numona kile tu mwiraga mugatuhoyagirwo muthenya twe Nairobi nikio nginya iyo ari ithe witu tugaga na ndugatutware ki ni mwana ore me maingi tani ndina kana ka mieri 3 wagari na guma mwaka oke na njira nene muno na ngai muingi ni muigua ngai muingi kaiga riu ta Sagawari etago job akiuga ru ni ndakinya handu I have made a covenant with my eyes tondu magerio maria tucemanagia na maundu maikia maundu no onoria maundu maingi maiyo riu ni ndrenda DJ Dibu atwikira rwimbo ru ndingirigana no gucokia ngatho nigetha turehe kari nigetha tucokerie ngai ngatho ucio tagwo Lilian ucio nona magerio ni maingi methino no ngai nä atågitagira kuma kå rä momo mothe no he magerio mangä no ngä tinda å kä hoya mendaga magå rå å kora na magå rå maku å gathiä ndå ngä korwo atä ruo tirwo mothe nä ndä rahona no ũrona ti wega very good rä u rä nä ndä ramenya timu ä rä a nä harä irie na Paul ndä renda marehe haha nä getha må geni wa gä tä o akinya må geni wa gä tä o må thä na gä tä o kä nene må no nä ndä ramenya we å koragwo wä må geni wa gä tä o gwaku nona we wĩ gwaku we wĩ mũgeni wa gĩtĩo no mũthĩ rĩ ũtũhe rũtha mũgeni wa gĩtĩo mũthĩ akorweka o ndagĩka nini tuona twacokanwo rĩu weha ũcoke position-inĩ yaku harĩa ũkoragwo rĩu na nĩ wega mũndũ ũkoragwo na arata nginya thaka no nĩ rĩu tũirĩtu tũngĩ na ũkorwo na mabodyguard meho ta rĩu ta ũrĩa mũndũ mũirũ biũ yani mũndũ ũngĩrora mwana rĩrĩ nona kaũndũ ta kau ũguo rĩu rĩ nake arĩhagwo goro na wĩra wake no gwĩkĩra kanyamũ haha ũguo kwendia guoya agakũrora ũru ũgwetigĩra ũkwendaga gwĩka kaũndũ ũgatiga rĩu nĩndĩramenya Paul erĩndĩ atĩ ũcio rĩu arĩhirwo tu gũka gũtinda onekanĩtie ũguo
atina ne muri heli utita tuge ugo atie musungu yani atego smile ugo tupo side kero unaki tiru ugo ale kali ne kuri ucio na murathaigire ati kiongo ne gethe ugo mukiuga ni igauru na ru ucio ni arari ucio na ndikitwo gwa kameme ucio ri ngai no amagegania munene maundu ni mega ziko sawa riu we wa site na we wike maundu macio etagwo DJ Ndiku ni mumureire roi ni mu agureire roi wega na angikorwo kwi muiritu wi guku na ndari muhiku na eguku twamuhoera ngai ahikio ni Ndiku na ahike tuwe ndio mera DJ Ndiku twenda kazi DJ Ndiku tupige makofi makofi ya Kare Rosemary Kare. Karibu sana Rosemary Kare. Bwana upigiwa mejano ya smart. Ndatoiratana waerikana waya ya nairama lego daiga. Yeni dosi yakwa sianyona nesikajoria ayoro kagira disaitanyale. Yeni gosoka wadirikaneire Yeni Emmanuel Wagai Nikio nienda soka wapi kelele ya Kare, wapi kelele Emmanuel Wagai wapi kelele ya Kare ate na sisi tupiga makofi tena nego kena Kuoko kwa Jehova kanatikuo. Kuoko kwa Jehova kanatikuo. Kuoko kwa Jehova. Aka uma eka modo kanini. Aka toro na Nairobi. Ngiya gacokia. Aka he oge no taro ago kate gucokia gatho. Wapi kelele ya Pastor Shege. Uka Shege wabiri. Wapi kelele ya Pastor Shege wabiri. Niletoa mikrofoni nyingine. Nigetha tuine guoko kwa Jehova neguo. Pastor Shege wabiri no ndi mwe handu hangi ageithanie. Na tondu ino ni ndungata ya Ngai ri. Thaici eguka muini thaici. No riu he handu hangi ari uke ndungata ya Ngai. Twambe tuine ni guoko kwa Jehova neguo. Na ndende riu wega nigetha ni andu a kamera riu nigetha tuine wega. Na Shege wabiri riu ni tungatire ni hinda. Thank you MC DJ twende. Utakimbiza kidogo. Wapi kelele
Volume ya DJ. Volume. Aruto